no kwina thigũkũ ya Mashujaa na kaundu kau gako uteti national holidays na koneka rehire riri cigo itiganite nĩ kega nĩ gatũmaga kũndũ riri ũmwe ũtangĩgakinya ũkinye yes tondũ rĩu rita rĩrĩ mambura ma kĩbũrũri nĩ Kericho County na nĩ gũthondeke kũndũ kũu wega biũ agweciria ũhoro wa kũrũteti wanjirie na ũtongoria wa mũgathe Uhuru yes which was a very noble idea nĩ kega maũndũ makinyage matũũra-inĩ to gũtũũra Nairobi yes now the people of Kericho are upbeat na ithuĩ andũ a Mũrang'a no tũrethagathaga o kahora mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũrĩ host mambura ma kĩbũrũri yes tũkwenda andũ ketho rĩu mbeca iria ciracera kũu Kericho is not little money of course nĩ kwĩna ageni aingĩ delegation nene yes na ti mũthenya ũmwe ta rĩu ta jeshi makampĩte kũu wega biũ ekara kũu marauga angalia wanajeshi bwana tumesoea maconstable tumesoea maconstable sasa ona wanajeshi koske unachua ule ni bregetia ule ni meja ule si OCS ule unaona pale ni meja general wamekuja angalia ndege ndio hizo bwana koske ndio hizo ndege zimepita za jeshi wajeshi wanaewa wamepita juu angalia koske serikali kweli ni iko pande they are wow and you know all this issue they do a full dress rehearsal maũndũ mothe no nginya mekwo rehearsal pio you know igongona rĩu primarily rĩa kĩbũrũri most of it is actually organized by the military yes and the military does not have room for failure they don't military will do it precisely with precision yes meka rehearsal ya igongona rĩu rĩrĩ othe o rĩa rĩgĩakwo president agatia oka yes rĩothe pio kila kitu rĩu andũ nĩ maraikara kuma ule sasa ndio amesimamia Samuel ule unaona ukiangalia ule pili anapelewa huyo ndio amesimamia Samuel gongoi belega sikia pili wanapromosha wimbo la taifa wanapromosha haki kiprotich Cheruto kucha ona Cheruto kucha ndio yake du wacha kusopa hapo mambo imekucha imechemuka and you know of course it's a big holiday Mashujaa it's a big commemoration now of course bũrũri witũ wa Kenya wĩra ũko hana ũrĩa wa rũgongo ũrĩa igua mũndũ ena ũndũ nĩ era maneiba yes of course no nginya invite maneiba wĩna ũndũ exactly na cia mani wa mũhĩrĩga wa East African community thaa ici githĩ mũthĩgi ndũkĩrĩ na mũthuri ũyũ wĩrĩtwo iritũ etagwo atĩa ũyũ wa kũrĩa Burundi Daishimi etagwo Evarist eto his excellency Evarist Daishimie niwe rĩu wĩna mũthĩgi yo nĩ president wa Burundi yes niwe rĩu rũgamĩrĩire the East African community na Kongo nĩ merĩga gũtũkĩra gũingĩrana matirathiĩra andũ maũndũ wega rĩu ciamanire kwendwo ahiũrie mũcarica yes arĩrie members ici nĩ notha mũhĩrĩga nĩ mũrakĩmenyithio members Kenya our big brother Kenya gatano ga kiumia gĩkĩ menondu na nĩ tũrabanga ũrĩa tũgũkĩmathiĩra please nyũmba ya Museveni akwa maitũ Suluhu ona kwa Wakinĩ Kagame yes na Kongo na inyuĩ nĩ mũgũbatara mũmenye ũrĩa mũrĩthiagĩra andũ maũndũ yes Sudani ya mũhuro nĩ mwĩrĩga kuga nĩ mũgatũmana korwo mũhota gwĩkinyia rĩ inyuĩ twakena mũno makĩria nĩ wega mũririkane Kenya nĩ marũgamaga na ithuĩ ti maũndũ maikeno na macakaya nĩ marũgamaga na ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩ ngwenda kũmũririkania mũndũ wothe ũtarĩ minsi
Mundu tena mingi none Museveni. No, wina maundu mamiumagarire. Ni akoragwo transport. Nĩ tũramenyithio ithuothe tũkamba kũgomana Gĩthumo kwa ndege. Wa ndege. Nĩ tũrambĩte kwĩrwo nĩ mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Raila tũgomane gwake. No ũndũ ũcio nĩ ũrahũrirwo nĩ awa Museveni. Na ningĩ tũtingĩkĩenda kũrakaria host. Nĩ tũgũtukania host. Andũ arĩa makenda presentation mũthenya ũcio no muone maitũ Samia. Na nĩ tũrahoywo mũno twĩtheme marebeta. Tũtirĩ marebeta. Rwĩmbo no rwĩtĩkĩrĩke. Marebeta reke tũtigĩre ciana cia kũu. Nĩ tũramenya hema tũkaigĩrwo. Nĩ mũkonio wega. Ndĩraigua he mũndũ hetwo wĩra ũcio. Tote ũrairwo foreign. Docket ya foreign affairs. Yes. Rĩu ĩna Mudavadi. Mudavadi. Yes, is and he's rĩu no kĩu no akĩongererwo mamuraka. Na nĩaragĩkirwo handover the other day. I think it was this week. Yes. Nĩ mũgakĩonio hema yanyu nĩ Mudavadi. Na nĩ mũrahoywo please mũtikanacokie arĩa mũgoka tene, tondũ mũngĩgĩũka tene mbere ya atongoria ũcio nowe ũkamũnyita ũgeni. Arĩa mũgoka mathaa marĩa tũigĩte nĩ mũkagĩa gĩtĩo gĩa kũnyita ũgeni nĩ Deputy President Rigathi. No arĩa mwagĩũka tene ningĩ makĩria mũgetĩkĩra kũnyitwo ũgeni nĩ Mudavadi. Mũno andũ a Sudani ya mũhuro nĩ ndĩramenya mũkarara mũgĩũka. Na nĩ tũĩ harĩa mũigagĩrĩra mbure bandi. Museveni we nĩ araugire ndagatinda akĩrarĩrĩra gwake no ritho na iniũrũ. Akauma rũcinĩ. Nake maitũ Samia arakiuga ena manga gũkũ. Tũrakĩhoya Kagame please na delegation yaku nyone inyuĩ mũngĩtũcerithĩria mwĩna Kongo. Nĩ tũngĩkenda kwamba kũhĩtũkĩra mĩario ĩrĩa mũgakorwo nayo. Nĩ tũcokete kũraihia mĩario twĩ kwene. Kũndũ kũu gwĩ ciaca ciakuo. Nĩ mũrahoywo mũciagarare ta ngerwa. Kĩmĩario. Mũciagarare ta ngerwa. Rĩu no rĩtangatho nyuma narĩo ndĩta ndaicimie. Tũngĩhota kwĩhumba ũndũ ũmwe nĩ wegega. Museveni akauga aca andũ nĩ mekire ũrĩa marenda. Naguo muga twĩkĩre twĩ hamwe. Na niĩ ndĩ mũndũ ũiguaga kaheho kĩndũ.
Na kundu kuu to nĩ ngĩthiangĩte kundu kuu nĩ kũrĩ kaheho Rico kĩ hau rĩ nĩ kwa manjani nĩ mũkanjĩtĩkĩria njĩkĩre niĩ kamwendia njũa karĩa na burana ya gĩito thĩini na ngũbia ĩrĩa yakwa nene we waigua ndaicimie mwĩna Kagame mũũ kana t-shirt rĩ niĩ ndikũgĩra nĩ munia Kenya kana mũgĩkĩre tũunda ningĩ mwekĩra tũunda rĩ kũu nĩ ta kwegeka host kana kũgeria kũmwagarara ngwĩciria ũhoro ũcio ciamani wa mũhĩrĩga nĩ watwara wega rĩu ti Museveni ũcia hau nĩ hathiĩ wega na ndiĩ ka no haheo mũndũ wa nagũkũ ahoere irio anja irio ihoyagĩrwo nĩ host arĩa matũrugĩire mũcokia wa ngatho handũ-inĩ ha mũhĩrĩga nĩ mũramenya mwaria wa mũhĩrĩga akoragwo e Museveni kwakĩra hau nĩ Simon Museveni nĩ waheirwo wĩra ũcio Museveni ona ũgĩkorwo wĩũ oke kũndũ guothe East Africa no arĩheo handũ he must na si tafadhali ona akĩrũgama ona akĩmenya hake nĩ hakinya akarũgama Your Excellency President of the Republic of Kenya William Samuel Ruto Deputy President, all protocols observed. But that's what all protocols observed. I bring you greetings from the Republic of Uganda and the people of Uganda. And we are so happy to be here. We are here with Mama Samia and the Shimie. We are also with the Kagame. Where is Congo? Those people need to be told they should be coming for. It's okay. Where is Mos? Mos, where's my speech? Your Excellency, this is not a Ugandan. It's not a Ugandan function. So sorry, I'm practicing for our next celebration. You know, I have one speech that is always, I edit the dates. You see, I've been president. I don't know anything else. Just adjust the dates. Oh, hail Kenya. Oh, yes. Nĩ thaa 10 na 4 wandu